Twi hamwe. Yes. Twina Kalonzo ni arenda gutuika president. Matiang'i ndarakianiriire. Twi hamwe. Ithe tutikiri na wa Munyoro. Former deputy president. Former deputy president. Yes. Acio ni ana riu ndarite. Yana 4. Othe marenda ki? Ni tu marenda president. Maraugira atiriri ngimathikiriria ni na kanua gakwa. Ndiraigwira makiuga ni magaikara thi ma agree no gakorwo akirirukia federa tondu othe matingigithire federa mariana. Riu ri ni tukuhoya Ngai. Tondu ndirona ta he mahoya matakanyita. Matagathi iguru ma kunyitana. Mariko. But nevertheless nake magoka tukorwo nao parallel yes. Na ndirona ni murahuthia andu acio kamurona matari na ground tutiramahuthia ona hanini tondu mundu ndahuthagia competitor o wothe. Yes. No kumathoma kumarora ukamenya ni andu othe tuyaine. Yes. Othe gutiri mundu itangikuigirira history yake haha uguo. Na nie tondu nie ndiraria ta nie muririkane ndiraria ta mami mwega kana Faith Wairimu wa Gitau, mami mwega wa Nyandarua. Ndiraririria mundu nie ndi mawoni makwa maria ndirona. Mawoni makwa ni atiriri no kugeria marageria no kugeria ati kumakania ma no riu aria maramakio ma ni moi kumakio ni kuga atia na ni moi ni amamakanagia and therefore tutirabaira turona ni kugeria marageria na no magerie no tukirio kuo ugo marauga horo wa one term gutire ndakwira atiri ndamahotire we wika hindi gutia kire hindi ru tutikiri mwenya ingi ungi no aria hati undu ungi cenjetie no aria no aria so reke siasa ni kujipanga wana